Njitagwo Assumpta Wangui wa Muiruri, mutongoria thiini wa Nakuru County na mwaririria wa Wanjiku. Umuthi turenda kurunga cia kuria gwitu Nakuru Town East kuria runyanjara-ini rwa nyamu kuria mwanake omwe agite gwa thiku mugwanja riu, na twina ndumiriri ati anyitirwo ni KWS ati tondu wotegi wa thamaki, yani maundu matari na kiene magatuma mwana ucio anyitwo, turaigwa huritwo agatwarwo borithi, agacoka ndaramenyeka kuri ari. Undu ucio ni ucungiriirie hathara nene muno thiini wa Nakuru East na Nakuru Town West. Ona ni ucungiriirie hathara kuri mathukuru tondu riria mirurungano irari kuo makigeria kuhurunjwo na tear gas iyo irathiaga ikagwa cukuru, yagwa cukuru ikarehe hathara kuri ciana cia cukuru. Andu a Kano Street matihinguraga mawira ni tondu wa mwana umwe tu. Ni turoria atiriri, thirikari ni woigiririki mwagite, mutingihota kuhoreria mirurungano iyo na kuneana mwana ucio tondu angikorwo anyitirwo ni KWS ni moi kuri ari. Ithu turoiga undu umwe, muneane Brian mukuo kana muoyo nigetha murugamie mirurungano iria ikuria, otherwise mirurungano iyo ndiguthira. Hathara nginya runyanjara ruo rwenyewe ni rahuritwo kibiriti. Na nie ni ndirenda kuga atiriri, mutigane na uhoro wa kunyarira ciana, mutigane na uhoro wa gutindaga hindi ciothe. Thirikari mutire na undu ungi wa kurutira Wanjiku otiga gutinda mugitengerania na ciana mugicinyitaga migwate. Riu tocio muramuririe ki thamaki, koguo inywe mwina bata na nyamu gukira mundu. Runyanjara rwa nyamu rwina bata gukira aikari a Nakuru. Turoiga aikari a Nakuru mena bata gukira runyanjara rwa nyamu angikorwo guo niguo murenda guthimana na Wanjiku. Koguo tutiri akenu na ni turenda kuga mirurungano irathie na mbere ni miega, ni wega muno TM ni undu wa mirurungano iyo, na ni turaigwa rucio kwina ni mugakorwo igoti-ini, ona ithuĩ ni turamunyita mbaru. Nayo family ya Brian turoiga maheo kihoto kiao, manengerwo mwana wao, matige kurira mukura kwa mwana wao. Matiramenya ni mukuo na matiramenya kana muoyo tondu na matiramuona. Ningi nyina wa Brian yaroiga ucio niwe urari breadwinner, mureciria maririaga ku? KWS mwagiriire ni kwanjiriria go compensate family yo, na muno makiria turahimiza atiriri, rehei mwana ucio rucio mukorwo murutite mwana ucio. Ona muragitunogia kai murenda kuigua ki? Otherwise mirurungano iria gukorwo ikuo riu ni ya county ngima, murehe mwana ucio. Ni mutumenyerete muno. Amaritwa njitagwo Ben Kihanya, umwe wa atongoria guku Nakuru County. Twina tabarira ya andu makoretwo makiura guku rwiki Nakuru, hasa anake mathiete gutega thamaki. Umwe wa andu acio ni Brian, na no tumite gukorwo kwina mirurungano akuhi kiumia kigima riu. Tukauga bururi wa Kenya ni bururi wa watho, no ri bururi wa watho ni gatiba gaitu ni kaugite wega ati o mundu ena kihoto giake nginya uria munyite. Hari article 49 ungimithoma wega ni ati wanyita mundu uria wagirwo kumwika, no mwaka mundu agakinywo borithi, no mwaka mathaa 24 matari mathiru agatwarwo igoti-ini, tondu igoti no rio ri na hinya wa kuga ka mundu ena mahitia ka ndari. Tugacoka tukauga ni kuri ninge o article ingi, article 26 yugite kihoto kiria kinene muno kia mundu ni gukorwo mundu muoyo. To mundu utari muoyo ona ihoto ici ingi ciothe ndangihota ku enjoy. Kwa tukauga the right to life is paramount, na ni turakiuga ninge tukauga watho ninge uriho kibengere gia 25 gikauga ari absolute rights iria cie gatiba-ini ni ati o mundu no mwaka tuike accounted for, tukamenya eha. Koguo ta riu rucio ni tugakorwo haria igoti-ini ni undu wa kihoto gitagwo right to habeas corpus, tondu o mundu no mwaka tukamenya haria ari either muoyo kana mukuo. Tuge ni thengio hari magoti maitu ni makoretwo
consistent harĩ gwĩtia kĩhoto kĩa ũmũndũ. Korwo ũcio thigari na andũ a KWS nĩ metĩtwo Brian dead or alive. Twacoka tũkauga ũhoro ũyũ wa conflict ya resources ndũngĩhota gũtatũrio na ũhoro wa bunduki na tear gas. Nĩ ũhoro wagĩrĩirwo andũ maikare thĩ macire, tondũ thamaki rĩu nĩ ciamenyekire ciĩ hau na thamaki ciĩ demand nene mũno. Kono mwaka county government korwo kwĩna mikakati ya thamaki icio angĩkorwo ti njega harĩ mĩĩrĩ, tũmenye gĩtũmi kĩrutwo, tondũ tũrĩendaga kũrĩa thamaki na tũrĩendaga jamii iria ciĩ hakuhĩ na rĩki igathiĩ baida ĩyo ya gũikaria nyamũ citũ hau. Koguo nĩ a resource based conflict and it can only be solved rĩrĩa andũ othe maikarĩte thĩ makamenya ti kũhũthĩra hinya nĩkuo gũkũnina maũndũ mau. Tũcoke tũgĩcokeria atongoria arĩa makoretwo meho, MP wa Nakuru Town East, andũ arĩa angĩ human rights defenders makoretwo makĩrũmĩrĩra ũhoro ũyũ, na ithuĩ ateti nĩ tũkoretwo twĩ harĩa kuoneka atĩ ũmwe witũ angĩkwo ũru nĩ thirikari kana andũ arĩa angĩ tũrĩrũgamaga hamwe nake. Thengiũ, Ngai wa mũrathime. Njĩtagwo Ezekiel Kamau Ng'ang'a, mũikari wa Naikuru na mostly Nakuru Town East. Ngwenda kwarĩrĩra ndeto ya mwanake ũrorire ethetwo akaga na kũratuĩka anyitirwo nĩ andũ a KWS. Ũhoro ũcio ndũrathiĩ wega na raia, tondũ thutha wa ũhoro ũcio nĩ gũkoretwo na mĩrũrũngano na nĩ gũkoretwo na maũndũ maingĩ mũno mekĩkĩte, biacara igakorwo ciĩ paralyzed. Ta rĩu mwena ũyũ wa Nagũkũ Kĩanda Nakuru East, ũhoro wa Kivumbini, Rangaranga, kũndũ kũu gũtikoretwo na biacara for the last 1 week, na thĩna mũnene ũkoretwo nĩ atĩ mwanake ũcio nĩ orire. Niĩ ngũria thirikari, tondũ ĩteng'eraga hĩndĩ ĩrĩa mũndũ akua, na thaa ici tũraigua nĩo makĩnyitire Brian, magĩteng'ere matũrehere Brian thaa ici, tondũ ithuĩ tũĩ arĩ o muoyo, matũnengere nĩgetha rĩrĩ ndeto ĩno yothe ĩtige gũkorwo ĩho. Ũndũ wa kerĩ, no njũrie minister ũrĩa ũhusikanĩte na maũndũ macio ma wildlife, nĩwe Rebecca Miano, aingĩrĩre maũndũ maya nĩgetha gũtigakorwo na escalation ya mĩrũrũngano, tondũ after rũcio nĩ njũĩ maũndũ matigakorwo me mega, no tũrakĩhoya Ngai rũcio nĩ magakorwo makĩrehe Brian whether dead or alive igoti-inĩ, nĩgetha tũkorwo na njĩra njega ya gũkorwo tũgĩthiĩ na mbere. Wa mũico nĩ ngũria atongoria othe a Naikuru, tũtikanyitanage tu hĩndĩ ĩrĩa kwagĩa thĩna, tũkorwo tũkĩnyitana hĩndĩ ciothe tũgĩetha kĩhoto kĩa andũ hĩndĩ ciothe. Nĩ wega, njĩtagwo Mũrage, mũikari na mũtongoria thĩinĩ wa Flamingo Ward at large Nakuru East constituency. Njuge nĩ tũmakĩtio nĩ maũndũ marĩa marekĩka gũkũ gwitũ, mostly Flamingo Ward and Kivumbini Ward. Maũndũ maya ma thigari kũingatana na anake nĩ maũndũ mararehe a lot of losses, na nĩ maũndũ mangĩrehe impact nene mũno even country wide, tondũ ta ũrĩa mũĩ Naikuru, Lake Nakuru attractaga andũ kuma mabũrũri mwanya na mwanya, na hĩndĩ ĩrĩa maũndũ maya maroneka magĩthiĩ ũguo nĩ magũthiĩ na mbere na kũingata investor na tourist arĩa tũkoragwo nao kana makoragwo magĩũka thĩinĩ wa Lake Nakuru. Koguo nĩ ihoya rĩakwa ta mũtongoria kwa andũ no maikare thĩ maiguithanie na marĩrĩrie ndeto ĩyo maikarĩte metha-inĩ, nĩ wega makĩnyitana, tondũ the most ũrĩa tũrathiĩ na mbere na kũingatana, ũrĩa marathiĩ makĩonaga chaos, noguo tũgũthiĩ na mbere na kũruce tourist, na noguo income nawe gũthiĩ ĩgĩcokaga thĩ. Nĩ wega.